Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Bwana unipandishe. Zinatamani nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea na homa. Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Bwana unipandishe. Nisikae duniani nasumbuapo shetani, natazamia mbinguni, nitafika na imani. Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Bwana unipandishe. Nataka nipandishwe juu zaidi ya mawingu, nitaomba nifikishwe. Bwana unipandishe. Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Bwana unipandishe. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Pacific Waves. Send and request money from your family, friends, and acquaintances with LEMFI. With LEMFI, you can send or receive money from anywhere in the world to parties with a phone number or a bank account on a zero transfer fee within minutes, including receiving money from Kenya. You can use paybill and TIN numbers to pay expenditure in Kenya using LEMFI. Every time you send $100, you'll enjoy $30 cashback across the world. LEMFI has the best rates and you can't afford to miss on your phone via Play Store or App Store. Use LEMFI today, and when asked for referral code, write Prestige and you enjoy the bonus. Be global with LEMFI today and enjoy bonuses on every transaction.
Haya he muthikiriria wa njira kiari ndukuiguikaga o ringi reke njike introduction njitagwo kiari wa Prestige memerekagia guku gwa Pacific Waves Television na tukoragwo itora ria Federal Way Washington United States of America na eno ni tabarira itu ire tukatukaria uhoro wa micii na hamwe nani ndina resident Pastor Jane Mushina na umuthe augire twarerio uhoro wa maundu ma mongererekete ma micii na tukirikiria ni ngwenda utwire atiriri kwi hindi micii gatiga ngui tukirikiria utwire atiriri tondu riri gutuire seminars ni ndakurire ngigua andu bagitaro ndeto cia micii nginya umuthi uyu hende gwakinya ni micii korwo itari na thina ni tuge ni guti tutirabatara seminars tutirabatara ki ni micii ni mihoreru itondu riri itondu uhoro wa micii ri ni idea ya Ngai niki gikorwo na mathina maingi ni hiko si thina ka ni Ngai ka ni nere makaro hiko-ini aba ogethie muthikiriria na mwiroreri wa Pacific Television mwithikiriria na mwiroreri wa Pacific Television arakwira murore ati arona ukirora mwena arenda murore ni ndira mugeithia inyuothe na ni ndira muharika tuketwaririria maundu maya tondu turi andu na maundu makoraga andu na maundu ni maritu undu ria njui ni atiriri ona Job aturendete Ngai ndagire gukorwo ni mathina ona Job ni akinyire handu akiuga atiriri maundu maria ni ndetigirite no mo mangorire the things that I feared are the ones that I faced koguo niguo ngwenda kuga maundu maigirire ngiona maria mundu etigirite ni mamukoraga muturire-ini ti undu ni kwenda no ni makoraga mundu na mage gukora ri no Ngai aguteithie na we witeithie uhote kurugama tondu kwi maundu maingi thiini wa life ino. Haya Pastor Jane uri isi ni geire thina ni kiari hari twamba gukira twakora ndeto ira trade cia riri cia mundu akahikia mutumia gata mutumia ucio akoya ndota yake ndota akoria mamu wao akamucinura ndota arokire kuherera mamu wao tona ndota yake nake ni aroirwo ni the same man ni muthiro wa thikana niki kurathi reke njuge andu ni magite kindu gitagwo thoni na riria mundu aga thoni ndari undu atangika tondu riu ndaniki aragitigira na agacoka kindu kingi mundu andu makaga thoni na makaga gwitigira Ngai kuri maundu umuthi uyu ringi kiari ngienda gwika no ni undu wa gwitigira Ngai ri ndege gwika kuri maundu ingiaga gwika ni undu wa kuigua thoni jigwe ni ndiraconoka ngika maundu mariku maundu macio no riu andu ni makinyite handu makaga thoni na magacoka makaga gwitigira Ngai na magacoka makarera ngomengi ngomeretwo ya marakara atiri mundu arakara ri ndangirakarukwo kana we ni urakaraga like more than anyone else no ikuri andu marakaraga nginya wa muroro ugo karigwa atiriri kariwe mukimurakari muno ni undu arakara ona ndangihoreka kana ona arakara maundu maria gwika so niguo kwina maundu matari mega makoretwo magikika na maundu maya ri marekika tondu ni tumetikiritie nona ni turametikiria na tukona tari wega tureka kuri mundu witagwo narcissist mundu ucio agika uru ri onaga ni wega areka ni rona mundu ongoro ni ta mundu onete thina kana mundu onete uru agakorwo hindio ni arahura riu ni kuri andu a muthemba ucio magakorwo mundu ucio riri areka uru niguo areyaka nona na riria ona mundu agithi wega ndakenaga tondu ni araturwo ndangenda kuona mundu agithi wega koguo twina thi ndito tondu ihuritwo ni andu mithemba yothe na turaturania nao nona riu koguo ni kuranidi mundu Ngai amuteithie akorwo na discernment niguo ukorwo ukimenya atiriri ni mundu uriku uradeal nake
he kindu kimwe kiri ndenda twariririe maheni maria andu maraingira na mo relationship ine ha tutanakinya hau ri kaba unjire atiriri is it true ati kihiko ni meciria ma Ngai tell us about it ni tando wari ndenda gutukimenya atiriri thina ni kihiko kani Ngai kana na makoro hiko ire tondu riri reke ngure kiarie andu ngure nginya ngirarengire mutumia akecia andu magikara warakara nginya warengamo andu magikara uria Ngai endaga ri kihiko kingikorwo gikiega no tondu andu matiendaga guikara uria Ngai arenda ri nikio kihiko gikaga atia githukaga tondu kuma mugunda-ini wa Edeni ri Ngai ombire muthuri na mutumia ithe tiguo koguo kihiko ni meciria ma Ngai ni meciria it was God's idea na ungithoma ibuku ria Maraka iriguaga atiri Ngai endaga mutumia na muthuri manyitane magie mbegu ya uthingu nona magie mbegu ya uthingu nona I think Maraka 2 niguo magie mbegu yake ya uthingu riu ukeyuria atiriri ni mbegu ciragio itari na uthingu kana ikagio na njira uria itagirire nikio guthukirio koguo ri ndenda twari na muthingi mwega koguo angikoro kihiko ni meciria ma Ngai ri that's the best priest to celebrate to be is the best place to be it is the best place to be ona he muini waini lakina oikiwe murio koguo ri na kia nake uri ohikine ki tapotike ucio wodiri ohikine ki we watwira ni meciria ma Ngai ni meciria ma Ngai koguo ri kuria mundu agiru gukenerera muno from anywhere else ni kihiko-ini no nakio kihiko giki nigo gikenerero ri no nginya giakwo kuringana na mundu ria wake anjiriirie meciria ma Ngai mari iguru ria kihiko ri niki meciria ma Ngai mari atiriri mundu anyitane na mutumia wake makoro no na manyitane ri make mucie wao ithitiguo na metheini wa Ngai the outside God but riu andu aingi aria marenda gwa kaihikori marenda guciaka outside God na hiko cia kwa Ngai mategiro kuhikania no mahikanie no nangene marahikania na makandu wega na gukira ria makiri thiini wa kanitha nona no rengire no kuri undu uramateithiriria gukorwo magikatia makinyitirira undu ucio no riu angikorwo kihiko ni wendo wa Ngai ri o uria mwakinyitania na Ngai mukamenya ni Ngai utumite tukorwo twi hamwe ri undu ucio no nginyagia urute you work for it murutire wira inyuere utwike undu mwega tondu ngwirega kihiko ni kihiko kihana mucie mwake karima-ini andu no mawone maukenerere kana andu no mawone umuk nona depending na niki wakite nurona kanyumba gathaka gakito kirima-ini andu mathia magikaroragira na makaragio uthaka wa kanyumba kau ugicoka gako kanyumba gathoni haria karima-ini ri andu no makeroragira na makore niki mundu angihuthira karima kego guo gwaka kanyumba gacambu uguo riu koguo uguo niguo kihiko ki koguo ri no ngihota kurigicura mistari no itumaga andu mature na kiha na ruo na magetha kihiko-ini tondu riri tabarire no ri ndi haguteithia andu uramenya cieno makenerera ihiko ni uramenya andu aria mekuthi kwisi ni mararega ona kuhika okay jensi ni njui maragire atiriri maretigira kihiko ona ukira mirimu kana mahu ana yo ngijigwete mutumia akiuga atiriri we aigua kihiko akaigua tangiura ore na maguru athie what is the mystery niki ndu uria onete tondu riu ri he kindu kimwe ni ati andu ni mararega gwika ati andu ni mararega guikara na wendo ria wao wake wendo ri kurimira wendo ucio magaikaraga makirimagira wendo ria wamanyitithanirie mahote guikara naguo na guturia no riu andu ingiri ni matwikite aguthukia wendo ucio na njira nyingi na kurehe marakara nona tondu muthe turaririo horo wa increased marital
conflicts. Na niguo ndenda gukwira atiriri kindu kiria githukagia wendo muno ri niguo ndenda twire the causes and how they can be addressed. Okay. Kindu kiria githukagia wendo muno ri ni kindu maita maingi rita riri riu torore kiria kira happen ni kindu kiretwo marakara. Na kindu kiria kiratuma kirehe marakara moke ri thiini wa mucii ri ni mundu uyu ungi kwaga gutia mundu uyu ungi nona kugo ni no njike uria ndirenda na ndiganirwo ndi kihiko-ini nawe no wike uria urenda no riganirwo wiki kihiko-ini uriganirwo atiriri ni twitikaranitie nawe uria twagirirwo guikarania wanjie gwika maundu maguthukia kihiko gigacoka gigakorwo ningi atiriri kiarie kihiko giki ri ningi ni kiranjio na maheni maingi muno we no witwe America andu aria makoragwo America ri tigaru andu aya ruriri ruru rwitu kana ngothi citu ri muthungu akwiraga ma you take it or not ithe tiguo no riu ndenda gukwira ithe tiguo andu aitu ri tiguo mahana mundu ni aroka ona ni tugio na America teno ithe tiguo atigite mutumia Kenya nima atiga mutumia Kenya ri oka gukwacamania na mundu ri ni arenda ahikanie ringi na kera mundu ucio na ndari mutumia riria mundu uyu ahikia maikara nake ri acoka amenya mundu uyu ari na mutumia ri niki gekika marakarire matianjiriria hau waiga maheni kwena maheni no andu manyitanite na Pastor Jen thina okay kihiko iti kihiko ni kihiko kia muhindi na kia muithiramu na kia mujamani na kia muafrika ri na kia muarafu ri mathina ma kihiko ti common. What do you mean? Ti common tando kuri andu manyitagirira culture tando ringi ona ngoro ni tando ta hindiri kuri o culture iria cima buildaga ithe tiguo ona ta guku America ri ithe tutikoraga tukona ona andu manyikarite miaka mingi 60 80 together ithe tiguo kudipendaga na atiriri foundation ya kihiko kianyu niki to ndiciragia atiriri mathina ma kihiko ri ni general ti general kuri every o andu mari kiria maruaga nakio okay nitukiga ne makiroaga ni undu wa in-laws everyone but it is not the same thing the tiguo o mucie urio mathina maguo nona no ni kuri riu ni mathina maria common na riu ni motwaragiriria tando ni kuri mathina mahuthu mangisolvo na ni kuri mathina marito matangihota gusolvo Lady, how can we address mathina maya? Although wauga mwetu wauga rise. Daba kwa horo wa maheni ni gwenda only distillerary the least causes cia marital conflicts. Nui daba kwa horo wa maheni niki tando tari mathina maria turaririria muno ri megu ithe tutiraririria maria turaigwa mwena uri ungi witu wa kuria tumite ungirona mathina maria tari turaririria muno ri ni mathina ma kukoro hena maheni hatire na uma na umenya atiriri tari ukiario kia utukiaria ri ona umukiaria muri arume mugaga atiriri ati mundu ndangigwitikira utangimuhenia etiguo mukoragwa mwitikitie no ungiona mundu te kumiria unasema sasa udanganye uanguke nayo nona none kukire maheni ungikihenia mundu wi rucio ri magatuma ona mukiumanwo ona ukihuthirite maheni mariku maheni macio na no tuhote kuga ko encourage mundu atiriri tungikiuga atiriri yungikiaria ma mundu asagure gukwenda for who you are rather than for who you are not. What is the nikikiega eti mukwira mundu ma agucagure akuhikire akwende for who you are rather than umuhenie akuhikire acoke akore uria we uguo we tiguori. Okay riri ni kuri mathina ma ihiko mokaga na financial conflict ni kuri financial conflict nigukoragwo na uhoro wa thina wa besha na mostly re besha obviously ni sigikoragwo etando ringi ni mugukikorwo ni murakigiana ringi ni muremirwo ni kuri ni makurika ko meet basic needs icio ciothe ni challenge na ona maundu maya mothe bado ri madipendaga riu noria ona uri andu mareretwo taru tukirora atumia ria twana ahana hau thutha ri he handu ithe twareretwo na tukonio titaru titaguku ukonio we muthuri niwe wagirirwo gukorwo akiriha nyumba niwe wagirirwo gukorwo akigura irio niwe wagirirwo gukorwo ake provide all the basics needs
needs no na riu maundu ni mathiite magarurukite gugatuika riu maundu ni maritu ona no muteithanirie tondu ongoro ni marihi ma nyumba ringi ona nyumba iria muraikara andu muthuri ndehota kurihe ika ongoro ni irio no muteithanie na maundu ta macio riu koguo na maundu mathiite marathi macenjetie na morito makaingiha ta riu bururi witu wina morito maingi muno tondu ringi ona andu ni arakaru wambe amenya andu angi ni arakaru biashara ciao itirathie wega angi ni arakaru ni undu wa ogo mawira mao ringi angi ni kubutwo marabutwo angi ni marakora matirahota gwika uria marahotaga gwika mbere koguo kwina anga na anga no ri mundu tari mugiri no emirute uria wothe angi no amirute na njira iria tagirire nona koguo ni no nginyagia andu mamenye niki kira mathumbura niki kirathi na mbere na angikorwo ni finances ri tungika atia tuone an extra coin angikorwo ni maundu maria maragia andu ni mariku ni muriu turageria kurura ni party no mo no akorwo ni aspendaga wega no ngi ni careless riu okay kwaga mbeca no kurehe ngui thini wa family haya mbeca kuingi hari siro kurehe kwanza ningi no guthukia na makirio na mutikona nage ona madirikania thane mandironaga hwai ona matironanaga ngeyo ni pesa kuingi ha ni gumena mbeca nyingi ri ona ndarainoka ono mundu ria mutongu muno ona haha mbere view ri ora mutongu muno thi matiriga kurehana iguru na muka na makigana utonga ko ona kuingia kwa mbeca ri kogo no gukorwo kwina financial conflicts in the family na ringi ungi ungiria hithaga eno kwina andu na munene na kuona bado no thina eno kwina andu mehiko-ini na riri he mundu tendaga he andu mehiko-ini na ndungiuga ucio ungi athukumaga mbeca cigana ni mehithanagira mbeca cituraga cihithanagira ndo Ngai agoka na kwanja cia atumia no reke ngure kiarie agikorwo mana mataru no pesa cia atumia ni twaria ma niguo no atumia ona ni kaundu meri nitakakaragwo nitakaundu me no ine kaundu mutumia ni mukurarera riri dirarega niguo ahithite kira mugeka inde mbeca ni kaundu no kwitu maundu tukoragwo na tunani kwiro werirwo ukirwo mutumia ni ehithagira kogo no we mutumia aturage kite atia ehithire otoguo we werirwo atiriri no nginyo henanie niguo wone mundu ri nake mutumia eragwa ati ni undu wotu kumuru ri ikaraga ugikaga ukihithagira so there is no openness no ona na ginya na kwaga openness yo thini wa relationship ri no thina tondu weri riria ukamenya mutumia waku ni akuhenagia ri gugathia atia kana riria ukamenya muthuri waku ni akuhenagia ri gugathia atia no ona na nikio ndenda gukwira atiriri kiarie marakana maria urona maingiri relationship ciakitwo na maheni ni magi andu ni maregete gwaka relationship na uma no ona riu tondu wakwaga gwaka relationship na maheni ri uria wahenio ri akarakara akaigwa ni arakarite mo na no ona marakara magathi meyakite na meyakite depending no uria o mundu amakuite kogo andu ingi everyone is feeling cheated ni uyu ni ahenirie uyu ni ekire uyu ni ekire so there is a lot going on communication issues niko conflicts zile hago ni communication tondu ringi matui kwara reke ngore kiarie andu manjiriria kwendana maranagiria wega nitimenya na nĩ mathikanagĩrĩria no ni kiarie andu manjiriria guikarania maikara hau uguo miaka 5 mwambatite uguo ni ndimenya kana ni kumenyera ugakora mukinditana urathikagiririo ukarekwo rikie sentence no riu nduronekana ndu mundu akorora ri na nigu kikiria gitumaga mundu anogio ni mundu uyu ngiri gikoragwo giki no reke gikwire kiarie ni ukwenda kunjira kuri mundu unginogio ni mundu uragwika wega all the times mundu uragwiciria wega all the time ugakora riri na nikio ndenda gukwira atiriri kiarie andu ni marehithanira na andu mena maheni maingi thini wa kihi ona kuna ndu concentrate kwanza hawa communication ugakora nginya ngimaragia maki defensiveness defense mechanism defense mechanism mundu wa mwendo akaruga iguru ni arenda ku defend angigukiranira
kozaga mustri gokira wewe ni wakire ndio ni kanyamu kandi ketwa terere social media ile tiwe ulipitia process ya kunyamaziana season ya kunyamaziana wewe ushanyamaziana wewe ushai experience kunyamaziana sana tawikishigana enyiche adone makira nagera muthenya mugima kana mothana ndi ona meri ona miaka mwe nyumba eni mwako mutiraraniria eni yani murahitukana nyumba ugu na mutiraraniria kana uguo ta strangers ndiratheka na tu gipindi na lecture ndiroria tu ndirage gucokeria andu makiranagira biu na gutiri urona ungi muthikiriria nitukwenda utwire wekara ushapitia hiyo season ya kunyamaziana na ni tondu wa proper communication areke tuthii kabreak kanini ndimere ni kuri mutambo witagwo Lemify na Lemify ni mutambo wa gutuma mbeca no tume mbeca kuma guku utume Kenya utume Canada utume ku na ni mara introduce kindu gitagwo pay bill. Now you can pay your debts. No Kenya maratu ile matwiraga ati riu tutingiota gutumira mbeca gutire mbeca ki riu mutambo no mututumire Lemify no matutumire koguo ri niwe mundu wa download tutumirwo na ithui eni tutigage gutuma koguo no nyende na Lemify niyo ina rate ya iguru muno na riu ria mitambo no ingi ya app ici cia gutuma mbeca ciikaga ri ciona Lemify ni yabatia riu taru iyo yari 128.3 riu no makabatia hanini magacoka magaikurukia maheni andu koguo andu ni ma download app ya Lemify netio passcode ri ekire Prestige nekira Prestige atuma igana ria mbere ni akwamukira 30 cia tu nake Prestige amukire $30 the first transaction eke igana rimwe koguo reke tuigue about Lemify tugicokereria ri utwire atiriri ni kuri intimacy and emotional conflicts intimacy na emotional issues ri no cirehe conflict enama muno muthikiriria ikara hau ndugathiore ndo kwagonye mitambo twina Pastor Jane Mushina our resident pastor. Send and request money from your family, friends, and acquaintances with Lemfi. With Lemfi, you can send or receive money from anywhere in the world to parties with a phone number or a bank account on a zero transfer fee within minutes, including receiving money from Kenya. You can use paybill and TIN numbers to pay expenditure in Kenya using Lemfi. Every time you send $100, you'll enjoy $30 cashback across the world. Lemfi has the best rates and you can't afford to miss on your phone via Play Store or App Store. Use Lemfi today and when asked for referral code, write Prestige and you enjoy the bonus. Be global with Lemfi today and enjoy bonuses on every transaction. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Pacific Waves. Twacokereria twina Pastor Jane Mushina. Intimacy
it masere no era conflict in your marriage. How can how they how because they are not intimate ugikire go ndokira kogo mundu mwagome riu mwagoma ari uyu nginake arakare pio arigoreri ki uyu arangomera riu la be ko manifest marakara naje ko manifest marakara urona takabo na dareda komenya atiriri aragomerwo niki no menya mundu dage no ithena andore magomaga ni undu wa kambuni ri no ingimuno ni atumia magomaga matigomaga kwina gitu ndio magoma muno kana ni atumia othe gutiri utangigoma okay na riu angikoro ni ugomeirwo ri ithe ndukegirwo ope attention wabe kumenya uri kumenya sabukitumi ya kwaga kugomerwo no riu andu ingi no ria mekaga no mundu na gitumi gia kugoma eni kai kabuni werire otandu wana goma andu ona dukareo shareholders thini wa family we are talking andu mundu wothe uragoma kana ni thukuru kana niko arauga stop, all things are not okay and a red flag arugamiti oguo arauga uyu horo tari mwariririe tutirathi na mbere kogo heo wona oguo ri mundu no agome niguo ndu fulani wikwo niguo kwariririo nona tondu ni wagirirwo kumenya atiriri o mundu ekaga undu andu hakugoma ri ndurehe undu ucio metha-ini wariririo ni uramenya andu arire ugome ati nyambie muciririe niki gitumi ugome keri thikiriria ngwire athuri mekaga undu ucio tondu one marenda gwika uguo no umenye mutumia undu ucio no nginyagia umanage na thiini wa ngoro yake na gikorwo ngoro iyo ni ndakaru ri ingihota atia gwika undu tocio uruga koguo ri njira iyo urenda kugerera yaku gatiriu no nginya force undu ucio wikike ni ndirahuthira kiugo force ndoria atiriri agikorwo ni wonio red flag you should stop there umenye ni guthuku na kwina undu urendo wari wangomera urenda njike atia mwariririe itungia kwaririria mwaga kwaririria na mugomo thina mbere. That is where people go wrong. Tado urenda mundu uyu ogoro ni murakaru atweti murakaru abe okay we uriki uri urenda na we niwe nginya ringi murakarite kotangitikira mwambe mwariririe mugicoke mugithi mugike undu ria mugwikaga mwina wendo tutiambe tweke tucoka tuthi twariririe which one should come first ndangihota na nikio ndiruga ati you have to understand the way a woman is wired the way a woman is wired and the way a man is wired undu ucio ti wa andu eri ni wandu eri na niguo wage gwikika na wagirwo na wikikaga wega no kinyaga handu ugekika wega andu maiguithanirie kana mari akeni ndeuga atiriri handu ha wambe ugome niguo twaririo fulani no we no ukene muno gikondu tocio na mundu murakana ni kuria ni ndiroria ciuria mi am innocent ndiroria atiriri handu ha twambe ati twaririe niguo twikeri so we do first then twaririe it can never happen. That is your way. Nduracogira no oyo ngiya maraguthikiriria ri ndugutuma ndugucogira ngwe magome but they are trying to say something dire mukenu reke twambe twariririe undu uyu na ndiroga nona na we ugitikira kuga ati mundu uyu tandu ti mukenu ri reke menye niki gitari gitamukenetie niguo undu uyu ndirenda wikike uguo nigo kwagirirwo gukorwo kiarie no ti kuga atiri tandu ri wewe muthuri na mutumia utimukenu ri we ni ugwika atia we no kugo undu uyu nigo wikike no twike gikeno ri wagirwo gwiko ni andu eri makenete no ti mundu umwe urenda na uria ungi ndari hau tandu ni murahinyiririe kana tandu ni murakara no muhaka twende ithweri toginyege ona gikoro no nwe ona gukoro uyu ona gikoro he mundu utarenda no ndoneka undu ucio tari kukiria no ikore ndo mekaga gutaru ndaga gwika ndakurira ciana thukuru ndaga gwika ndagutiga mbeca cia irio undu ucio weko ni kwenda tondu riri no to muhaka twende ithweri ko mundu mwangienda ri no cio ngidarenda ri ucio renda no muhaka it is not intimate ni mundu moragika no urarega no uragoma no ura lehe conflict mushi tu orarehe conflict ni kugara ugatiriri arenda kwaririria kaundu karamuthinia either no yage corona ni murwaru na we ndurenda kuigwa kurwara ka kwirwarithia no akorwe murwaru kana korwe na thina
kana akorwo ena stress, kana akorwo ena mood swing. There could be something kira muthu nginya mood swing na gĩtũmi na reke ngĩkwĩre andũ merĩ mendanĩte nĩ magĩrĩirwo kũiguanagira tha na nona mũndũ ũyũ ũrenda gũkorwo nawe na ndarenda kũmenya kĩrĩa kĩragũthumbũra rĩ mũndũ ũcio ndarĩ na kũiguanĩra tha we arenda ekenie ehereho nona na rĩu nĩguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũrenda ũndũ ta ũcio rĩ wagĩrĩirwo kũ make sure mũndũ nĩ ũraiguĩra mũndũ ũrĩa mwĩna ketha na nĩ ũrenda kũmenya eha thĩinĩ wa mũtũrĩre wake nĩ maũndũ marĩkũ maramũgia nĩ maũndũ marĩkũ maramũthumbũra ahana atĩa ngoro yake ĩkũ. Okay, kogo nĩ kũrĩ mathĩna marĩa hau nĩ intimacy. Nĩ kũrĩ andũ atumia mũndũ koragwo na mũtumia wake na nĩ marathi nake no ena mwĩrĩ tu ngoro ndĩrĩ hau. Ngoro ndĩrĩ hau nĩ yathire rĩu twĩke atĩa rĩu twakinya hau nĩ ũkũ make sure you have the whole person ogoro nĩ mũthuri waku hau ngoro yake roho wake everything is with them no rĩu ũngĩkorwo were ona ndũrenda kũmenya nĩkĩ kĩrakarĩtie mũndũ rĩ we mũtumia angĩũka kwarĩrie na ũkorwo we nĩ ũtuĩte ũndũ ũcio ndũrawenda tondũ ndũrĩ mũkenu rĩ no ũwĩke nĩ angĩbatara rĩ ndũrĩ to mwaka mwenda ithuĩ rĩ nĩ tondũ niĩ njugaga atĩrĩrĩ niĩ nĩ advice-aga mĩciĩ atĩrĩrĩ na kogo we keri urenda andũ erĩ matarĩ akenu magakoragwo me hamwe maũndũ matatũ niĩ njugaga they are very important either kwĩna thĩna kana gũtirĩ one niĩ njugaga it's good to share a meal together every day either gwĩ kũru kana gwĩ kwega kaneke maũndũ matatũ wa kerĩ kwaranĩria no mũhaka mũraria kĩ wa gatatũ intimacy ni lazima na mureka ki those three things either ni kwega kati kwega they are very important in a marriage they are but what are they turaririo nawe tukikira na atia because we are partners ndio murari tukimwona na mutumia yeah ndio murari irio ri araniriai kamurari aniki musoke mwarikia mweke mwarani okay no na mwete mugicoka kurekia murie musoke ke mwarani maũndũ mau matatũ no mwaka magakoragwo package ya every day kiari no na mimi niki twina thina kwanza muno na boy child tiga boy child on African men ni ati seriously you use force which is not a good thing they got to withaniria atĩrĩrĩ no na rĩu rĩo rauga withaniria atĩrĩrĩ kiari mukiaria tukiria taru tukoro ni kuria turaria nawe ri ndukundorogwo na wone mundu ena gathina ta tutangĩanjĩrĩria kwarĩrĩria hau tũrari tugĩe na mkataba tuiguithanirie ona tutanaingĩra kĩhiko-inĩ atĩ ona kũngĩgoka kĩrĩa marurumĩ kana ngwa atĩ maũndũ matatũ nĩ mũhaka no ndaiga atĩrĩrĩ maũndũ maya no matũme kĩhiko gĩkorwo kĩ healthy atĩ ona gũthũke kate kana gũthũke atĩ kwaranĩria no mũhaka two kudu no mũhaka na three na gũshare meal at least ona taru gũkũ tũkorwo twĩ busy mũno rĩ at least mushare at least one meal ona ndinarega kiarie and I'm not disputing about that no ũkĩrĩa rĩ rora mũndũ ũcio ũrĩa hana rora kana mũndũ ũcio ũraria nake nĩ mũkenu rora mũndũ ũcio kana hena ũndũ ũramũthumbũra rora mũndũ ũcio kana hena ũndũ ũramũthĩnia you know let me tell you this kiarie no menya reke ngĩkwĩre tũpotereagwo tarĩu ũrĩa nyonaga maita maingĩ rĩ no rĩa ndwagĩrĩrwo tarĩu kiarie no wĩte mũthuri waku ndagĩrĩrwo gũkorwo your enemy agĩrĩrwo gũkorwo your best friend mũndũ mũngĩaranĩria nake ona mũtumia akora vice versa that is what I'm saying mũkorwo mũkĩaranĩria nake no kĩarie ndũngĩũka tarĩu nĩ kũrĩa athuri ona kwao ni makĩarie nĩ njũĩ nĩ kũrĩa athuri nginya kwao mũciĩ aingĩraga atumanĩte ta nduma no ngĩmũkora na gũkũ nja agĩtheka na atumia angĩ ona ndũngĩtĩkia nĩwe no gwake ndangĩtheka no ona kana mũkore mũthuri ũngĩ arathi na kana ona mũtumia marathi magathikĩrĩria andũ angĩ na kũunja na makamathikĩrĩria wega na makama understand no gwake ũguo ndareka no ona ũgakora mũndũ ũyũ rĩ atarona kũunja nĩ akũigua kana nĩ aratara andũ angĩ na kũunja no gwake ũguo tigweka ekaga so if it doesn't work at home don't do it elsewhere
toko mutumia ucio ni arangirĩtĩra hell instead ya kuningirĩtĩra heaven here on earth. Tondu rĩrĩ, in marriage is the only place where you experience hell or heaven here on earth. Toko mutumia ucio rĩ ndi gwake nyũmba rĩ araningirĩtĩra hell. No ndĩ na atumia acio ũraiga ndĩratheka nao rĩ, they are creating heaven. Kiarie, hell or heaven, both of you should choose. Ninyi mwagĩrĩirwo go choose whether you want. Nĩ wauga atĩrĩrĩ, muthuri aroka ang'atarĩte nyũmba. No ena kũu nĩ aratheka na atumia angĩ. Toko mutumia wake nĩ aramũkirĩtĩra hell. Nyũmba Mũtikĩagĩrĩirwo mwaranĩrie those things ũmwĩre atĩ njũkaga nyũmba ĩno itarĩ mũkenu tondũ no kana ũngĩikara no tũhote gũikara. Andũ maranĩrie wega Kiarie. Andũ maranĩrie wega. Nona ũngĩhota te Kiarie gũtĩa atumia arĩa menja na ũrĩa wĩnake nyũmba ndũramũtĩa. No niwe wauga rĩu ndakwenda gĩtũma andũ maranĩrie hau metha-inĩ na maranĩrie wega na makoro marĩ arata. Haya, ũndũ makũhota kumanĩria ngoro na merane atĩrĩrĩ, nona tareke ngwĩre Kiarie thikĩrĩria ngwĩre ni korwo no njuge it is very good gũkorwo na mũthuri mũkenu na mũtumia mũkenu. Mũciĩ wĩ mũthuri mũkenu na mũtumia mũkenu, mũciĩ ũcio ũkoragwo wĩ mwega. Haya. Na mũciĩ wĩ mũthuri wa maranagĩria na mũtumia wake mwega, mũciĩ ũcio ũkoragwo wĩ mwega. Reke ngũrie kĩũria. Conflicts cia mĩciĩ rĩ, still marital conflicts, parenting rĩ, na responsibility iria ci kĩhiko-inĩ rĩ, rĩmwe nĩ irehaga conflicts. Kiarie reke njuge atĩrĩrĩ, no cirehe conflict, no ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, before ũndũ ũkinyĩre ciana rĩ, wambagia na inyuĩ. Nona tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ ithe ninyi mwagĩrĩirwo kuga atĩrĩ mũciĩ witũ tũkũũranwo. Koguo rĩ mũngĩũrani na ngũĩ ĩyo na ciana cianyu no igũkinyĩrwo nĩ ngũĩ ĩrĩkũ? Nĩ ngũĩ ĩyo. Ta rĩu Kiarie rĩ, I've ever found nĩ wekora in a situation ũgakora atĩrĩrĩ, rĩu haha rĩ mũndũ ũyũ nĩ wa mbara. Na ingĩ ndĩrĩa gũtindane na mũndũ ũyũ kũrũa nake rĩ tũgũtũra tũrũa. No ngũragia ũhoro wa rĩrĩ. Responsibilities kũrĩ mũndũ ũngĩ na parenting, yeah. Ciana ona andũ arĩa wonaga mena ngũĩ nginya thĩinĩ wa mĩciĩ rĩ cianjĩrĩirie kũrĩa ũrĩa monaga ithe kana nyina magĩikara. Koguo mũthĩ ũyũ ũrĩ ona makaga ũrĩa monaga mũthuri rĩngĩ ũkaga nĩ dictator gwake tondũ nĩ ithe wa baba wa gĩka ũguo. So whatever we are doing to our children nĩkĩo macokaga nao gũcoka gwĩka na kũu thutha. So it is very important. Responsibilities iria cikorwo kĩhiko-inĩ rĩ rimwe na parenting rĩ itingĩtũma mũthuri na mũtumia mahĩtanie. No si mahĩtanie nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ marathuma. No na nĩko turuga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa maramũthumbũra rĩ aranĩria tondũ maita maingĩ ona thĩna ũrakiuma maũndũ marĩa marathumbũra andũ. Wakorwo niĩ njumire wĩra-inĩ ndĩna maũndũ marathumbũra rĩ twaranĩrie. Wakorwo wĩna maũndũ maragũthumbũra rĩ twaranĩrie tũhingũkanĩre ngoro. Na nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Kiarie mathĩna marĩa mekũ nĩ atĩrĩrĩ andũ matirahingũkanĩra ngoro. Ugakorwo nĩ kũhingũkanĩra ngoro nĩ atĩa? Specific really about parenting and responsibilities. How ni okwenda parenting rĩ parenting andũ arĩa matarĩ akenu mangĩ parent ciana atĩa? Either mũrĩ akenu kana mũtirĩ akenu rĩ nĩ mũkũparent ciana ciao no mwaka mũparent na no mwaka mũcihe mabataro macio. No ũndũ ũrĩa ũramũrĩa rĩ no ũrĩrĩa ciana tondũ ũru ũcio no ũriuma. Nona ũrĩa ũcio no ũriuma gwĩkĩ gwĩ ciana tondũ wa rĩrĩ mũtirĩ akenu. No korwo mwĩ kĩndũ kĩmwe na nĩ mũraranĩria nĩ mũraiguithania rĩ ũndũ ũcio no ndũkũkĩra ciana. Koguo nĩyo nĩ communication. Parenting rĩ responsibility iria mwena cio kĩhiko-inĩ rĩ stigicause conflicts. Nĩ cigũcause how yangĩkorwo mũtiraiguithanĩria. Ona mũtiraiguithanĩria nginya thukuru ĩrĩa mwana agĩrĩirwo gũthiĩ. Ona mũtiraiguithanĩria kĩrĩa mwana agĩrĩirwo gwĩkĩra kana kũrĩa kana kũnyua gĩkwaga ku affect mwana atĩ. It will. Okay. Rĩrĩ rĩngĩ personality cia andũ. Rĩu icio nĩcio kwanza thĩna. Personality cia andũ. Rĩu personality ndũra respect personality yakwa. Rĩu tũrahĩtanĩria personality yakwa. You see? Na andũ nĩ personality different. Okay. Icio no irehe kĩrĩa marital conflict. Tarĩu mũndũ nĩ harĩ andũ metagwo sanguine. Andũ aya nĩ aria biũ.
na nĩ harĩ andũ metagwo melancholy andũ aya tiaria andũ aya nĩ thinkers rĩu ta nĩ tũtue rĩu erĩ nĩ mahikania ũyũ ũmwe araria no ũyũ ũngĩ ti mwaria ũyũ ũtarĩ mwaria ithe ta warĩ na ũngĩ nĩ ũraria ndũkirage nĩrona andũ meraga atumia ndũrarute gũkiraga you know tũrarĩ seminenge handũ ĩ gũkiraga tondũ rĩu ũrĩ ũguo kana mũthuri ona thuri kũrĩa thuri aria tũrarĩ seminenge mũtarani ũrĩa ũratwaragĩria atwĩraga atĩrĩrĩ rĩmwe atumia nĩ maharagia mũno atĩ hĩndĩ akorire mũtumia ake akĩarĩria rĩu arigĩtwo akiuga mimi naweza nitakukatakata no agithi kurora rũcio rakatakatwo ekora nĩ nyeni irarĩrio yani atumia nĩ maragia nginya makaga ndeto cia kwaria ũgakora akĩarĩria thaburia ũgakora akĩarĩria thaburia ngĩkwĩra this is it's the atumia thaburia ya cura kana iria yaitĩka ngĩkwĩra it is not a woman personality reke tũtige kugo tondũ no kũrĩ atumia mataragia nĩ kũrĩ mũtumia no tahingũkaga nĩ kũrĩ kugo it is a person personality no kore mũndũ ũcio no kore ona mũtumia ndaragia rĩu nĩ mũthuri nona mũthuri aragia akaria nake mũtumia akarakara nĩ ũrĩa mũthuri ũyũ aririe ndũrĩ waigua kũndũmĩra we tigana na baba wanyu atindaga akĩaria ndũrĩ waigua andũ meragwo ũguo so it is that on a personality ngĩkorwo na mũndũ ũwage gwĩtĩkĩra mũndũ ũyũ ũguo nĩguo arĩ kũrega gwĩtĩkĩra mũndũ ũyũ ũguo nĩguo arĩ no ũyũ ũngĩ nĩguo tarũ atumia cerebri methina mũno ona nginya ningĩ nĩ mwaria nĩ mũndũ wa andũ mũtumia ti wa andũ nginya mwathi na mũtumia handũ ndenda warĩria andũ na ndũngĩhota ũguo no wĩkire atĩa arakarire mbere ya andũ tarĩu nĩ thĩno atinda agĩtũma ciana thiĩ baba wanyu akũne service ya ngari okay thĩno rĩa mũnene nĩ kĩrenda ndakorwo naguo rĩ cause I always want to help rĩu niĩ rĩngĩ ũkorwo wĩnake mũndũ ũrĩa wĩnake ndardaga gũteithia rĩu gũkorwo na thĩna tondũ ũrĩthiaga gũteithia mũkamenana tondũ rĩu nĩ ũrenda gũteithia we ndũrenda kuona mũndũ ena thĩna no nĩ ũthire nĩ arona ta ũteithirie mũno indo ici nĩ citũ ciagĩrĩirwo kuma na nja ũrateithia nĩkĩ nona rĩu o mũndũ rĩ kĩndũ kĩrĩa nĩkĩo tũruga ũhoro wa gũtĩana ũhoro wa mũmbĩre ũtĩye mũndũ ũcio ũguo arĩ nona wakorwo we ndwaragia rĩ ũmenye ũyũ ngĩtigwĩkĩte atĩa na nĩwe wamũcagũrire tondũ no wonete maũndũ mau kana ndũnamonera nyũmba nona hello go ahetanire na kĩrĩa mũrĩre wa mũthuri rĩu atigire mũthuri nĩ mũrĩre wake atĩ nginya akinyua cũrũ na cai agambagia kaya tonete matarĩ marahika atĩ gũkunda cũrũ ũkagambia atĩ rĩu ũtige mũthuri tondũ wa ũndũ ũcio handũ hokĩmwĩre kana nĩ atanaukaga ngatĩa anyway andũ mararũĩra mĩciĩ wana lack of commitment in the family no rehe marita conflict kwanza hiyo nĩyo njũru mũno are you committed nĩũrona we committed if you don't commit I will not commit ũyũ ũngĩakaigua ngaria komitire kĩhiko-inĩ mũno ngaria arandũrĩini loyalty we nĩ ũrerutĩra ũyũ ũngĩ ndarerutĩra na reke ngĩkwĩre thĩinĩ wa mũciĩ rĩ andũ matirutagĩra equal no at least rĩ onia mũndũ ũcio ũngĩ atĩrĩ onawe no wĩrutĩre you know wakora to bills mũndũ ũrĩa ararĩa to bills mũno gũkĩra wĩkaga atĩrĩrĩ nĩgũthikaga ũguo andũ angĩ kwĩragwo kwĩ mũndũ andũ macamanirie na mũndũ ũrenda gũkua nĩ kũhũta ngũrwe na ngũkũ rĩu ngũrwe rĩ na ngũkũ cikĩũrania atĩrĩrĩ rĩu no gũteithia mũndũ ũyũ ndagakue ngũkũ ikiuga nĩ ngwĩrutĩra ngũkũ yathire gĩtega itumbĩ kĩmũhe itumbĩ no ngũrwe ikiuga atĩrĩrĩ niĩ ngũruta bacon ngũrwe nĩguo ĩrute bacon ĩtwo ĩkuire ĩthĩnjwo nĩguo ĩkue ĩke atĩa rĩu ona ũhoro ũyũ wa kwĩrutĩra rĩ still no affect no gũtirĩ hĩndĩ andũ makĩrutĩra equal no kũrĩgĩaga ũrĩmwe ũrĩrutagĩra makĩria ma ũrĩa ũngĩ no still rĩ no nginyagia kũgĩa na that appreciation atĩ hau wĩrutĩire rĩ na haha ndĩrutĩire rĩ at least appreciate tondũ ona lack of appreciation ĩranina mũciĩ ũgakĩrutĩra ũgekĩrĩra kĩo gĩaku gĩothe no gĩtikonwo tondũ gũtirĩ ũndũ mwega ũrona ũreka nona mũndũ aratua aratĩ
undu ucio ni kawaida Yeah. nie no nginyagia uranjikira ugo tando ni uhikitie ni uri wateithia mwana wene ukona mwana ucio uri acokagia ngatho ukugatirire haya na wakuona ngimugurira kiratu ona ndona gatari kindu it is the same tando uria wagurira kiratu uri arana mano adeithia no uyu wakuri arona atia arona ni kawaida na that is the same in the relationship andu makinyaga makona ni kawaida muthuri wakwa gukorwa agiko akinjikira o aranjikira ni kawaida mutumia wakwa gukorwa akinjikira o aranjike taking each other for granted. Okay, leo ndende ukuria kiuria kia mwisho niguo tumagare tondu mwerekeri wa show itu aratwira tutigitie ki ndagika cigana. Okay, alright. Na we practice radio kule mwena wa Gilgil na haria kule Gilgil Teachers B Estate na radio 2.5 ni quota neka sina 1 bedroom na 2 bedroom na sina servant quarters na siamavati na ruthingo rurigiceirie na mundu ngenda plot icio na tunyumba tuu tukuria Gilgil Teachers B Estate milioni 2 na nuthu no ajaririe demo connect na mundu urendia tu plot tuu tu plot joy haria turi riu ri tajiratiriri infidelity no cause marital conflicts. Nio nyingi na nene thukagia tondu riri taru kiarie ri ni gukoragwo ga group imwe ya we taru mostly ri infidelity ni tuge maita maingi koragwo na athuri thitiguo ayasa aboreke ni reke tobe twarie in general hau ri tobe tuge maita maingi uria atumia me passive no twenda kugo niki tutiruga ni othe no turenda kuga maita maingi kiarie itwikaga ni athuri tabotige taboroga mere hau tabotige hau gutwika ratio ya men to women ri ni 1 is to what 1 is to 3 ama 1 is to 5 1 is to 5 koguo he mundurume umwe atumia ni 5 atumia ri all men are boyfriends oyo umwe ri aya na marutaga boyfriends ko na gwatuika atiriri atumia ingi ni makoretwo na excuse to their husbands are not soulmates koguo magaikara kihiko-ini uyu ni wa kurera ciana twinake na ki ona no turi nduaga nake no ni ndi ungi uria ni soulmate ndenda gukena kuigua wega kwaria nake ucio ni soulmate koguo research ni ikitwo that most married women men are soulmates apart from their husbands koguo kwenda riri utiga kuga ati athuri ni omuno makoragwo mena infidelity no but you can continue ngori urakenda kuga okay nie ngiwe atiriri athuri ni makiragwo maita maingi makiumaga nja na we ni wonaga tari uguo tari ma ndeke ngwire ndikwenda kuga tigwo kana tigwo niguo no gutiri na mundu wina right ya kuma nja ti mutumia na ti muthuri inyuothe mwagirwo kukiragwo atiriri marriage should be honored by all muthuri na mutumia ndoa na iheshimiwe na wote gucokia tu message twa wendo ri iyo no infidelity uracokeria muthuri waku kana uracokeria mutumia waku ni kuria ndiroria atiriri no na angikorwo ni ndiragucokeria angikokia ri thikiriria ndeke iko-ini ri aiko ndirandika tu message twa wendo gacokia ri is that infidelity? It is. Tando ti mutumia waku urera ni mundu ungi o ungirwo mutumia wakwa ngikwirwo ni message icio no ureke one ni ndirakuria tondu ngikorwo ni urandikirwo no gacokia na ndungitikira onere you are already unfaithful
Kogo twakoro you're already cheating. No dinamenya twakoro infidelity no it cause marriage conflict kana ndege cause it can, and it is the biggest. It is the biggest. Ndio nira atumia makirwa terere ndio kana nira make sense. Ate atumia matiga utinda makitindana na arume mareke arume matuke hothi wa created to be no reure thikiriria ngwire undu umwe reure aya riria turaririria take turaririria twi kanitha tutiraririria twi nja ithitiguo turaririria micio ino ti ahonokia aya nigo ndenda kuga ati mucuria andu makikoretwo makite ta ukristiano it will not allow nini Biblia does not allow polygamy. No ana ko gutire hinde tungikorwo tukiaririria kiugo kia Ngai na twariririe na twitikirie mundurume ekyo taru no nareke gikurire we mutungatiri no ha turariria mici yo dinarega kiarie no ri no ndingirugama na ore ni itetikitie no nyambire ndugame na ore njitikitie tondu ri njitikitie atiriri kirikaniro kiruga muthuri umwe na mutumia umwe. Infidelity no cause marital conflict. It can. How? Tado warere, tado no, you have broken vows with the woman of your youth. Ai korto hikaniria mafefe-ini gutire na vows. Gutire kuhikaniria mafefe-ini tado na kumwaranagiria Ngai no aiguaga. Onezo no vows. They were vows. They were made. Isaka na Rebecca ni hawa igwire meka ohiki. Garden wedding. Muthikiriria na mwirori tukoranagira na pastor Chini Mushida. Isaka na Rebecca riko igwire meka garden wedding. Na nikioro na marakara andoni arakaru ngare tori kugagira muthikiriria mwirori horo njeri horo amarakata nuregire njerie niki andoni eni ni andoni arakaru tando wa maundu ta mau uragweta mundu ni murakaru tando ni araigwa ni ahenekire tando riri we ni rigi mundu uyu ni erutire kuri we ni ureka maundu maku mundu ucio akaigwa ni murakaru ginya akakinya handu agere ngero wanjiririe rugano rwa mutumia ate mutumia uyu erutire kwi mundu uyu erutire kuri we complete royalty amuhete bikoni yake yothe mutumia ucio akauga uyu niwe muthuri na akauga niwe ate ukundeithia kurora ciana agacoka akaona muthuri uria niwe uroya mwari ona ndaguthi kuoya na hau akuoya mwana wake ona ni mwari watunyire mamu wao mutumia acoke aume hau acoke athi oye mwana wa mwari nona seriously mwana wake marakara ta maure ithitimo maratuma andu magera ne ngero na reke ngikure no niki kiratuma wone maundu manene mareke kiarie ngwire micie ndirathukio ni andu araharaihu irathukio ni andu acio ahakuhi nona na tareke ngwire kiarie utare wamenya tarure ai una no ndirika ni undu inirosre no mathukie no makos ni machangiaga na ni mathukagia conflicts tando wa interest ciao regi mundu akona tiga ni mutumia uyu ri ni tungiteithagio tiga ni mutumia uyu ni tungikake taru reke ngikwire kiarie kindu kimwe na no nyende gukwira karuga kaundu kangituma ndeithie iyo ngikora ta mutumia taru he mutumia twakoragwo ukoro mutumia mwakoragwo handu nake ona no oraka gukuhoya counseling ya muthuri wake nona ucoke rucio wigwe niwe wina muthuri waku ngigwa ate aoka gukwira ona muthuri wakwa ni arahura rucio ri ukirora mutumia ura wateithagia thondeke gwake ri niwe waka athothukia gwaku kogo nigo ndenda gukwira ati kwina maturo maigi andu menamo mahingiririe ngoro na nikiorona andu ni arakaru marakinya handu ginya makagera na ngoro tondu andu ni maregete gutia kihiko na andu aria mamarigiceirie ri ni maramateithiriria guthukia. Okay riu ri nigu gakinya hindi ihiko riu cikoro cina style na mathina hindi ri andu makagia mitugo no nataka gakinya hindi ri andu makagia mitugo na metikire gutia ihiko apote kuhiukiro kuga kugia mitugo andu matige utige kumenye mundu ucio wina ke ona ke ni mundu no rio tangiendwo gwikwo ndukamwike
taru ogoro wewe muthuri ndukwenda kuhenio ri ona wetiga kuhenania nona na nikio urona no ngoro we mutumia ndukwenda kuhenio ri na wetiga kuhenania nona ni wanyita tondu ri uma wanyu ri na wira wanyu ri no gukumuteithia otherwise kuria nja mwetereirwo uguo no igwara ri mande kumuga kuria nja kuihire magui kuihurite magui nona kiarie thaici ukiuma haha uguo uthi haha nja wanjiriri kwira mutumia ndeto cia mutumia waku mandira kwira ona ndagika 5 itiguthira atari arakenerera undu ucio na agerie gukunia we ni mwega kwi mutumia waku anguke nayo nigu anguke nayo kwa nini kwa sababu kuria nja inyuĩ mwaga kugitira kihiko kianyu mutigeciria ati arata cianyu nio makugitira it is both of you haya ndagika imwe ri uge uria ungeciria ndira kuria muthuri onjirire atirire Facebook ati ndagucoka kwenda kuona ndakarite ni ndakirigwa ati riu gwakorakana na tarora kamera no mwaririe ino mwaririe kwina maundu maingi muno mararakaria mundu mamoru ona mundu atakwenda kurakara akarakara no undu ria nie urangenia ni atiriri maundu tutikwaga kugerera nita reke njuge atiri personally ri ni hindi itona gatangathe kana ni njokageria ngai ngatho tondu ni thekaga tondu hindi riri hindi ngoma amikite sure ndigatheka aka make sure gutura ndi murakaru na itari na gikeno no ne ndaraizire above na ngihota gutwikaga wa gukena fitari rone Jesu ngoma ria hoete rutha aguthongothie tangano na ndanathongothio ngai jikaragera hari maginya ndona ati mandu ni marona ngitheka ngoga kaina rikoro ni moe ndanarira ni kwamua ngoga ni maundu maria ndirona ri ndigwitikira madise na ndigwitikira manini na ninyonete nona na ninyonete na mahenio na mau murona ngiugo na ni ndanahenio kana ona ngahingiswo no ni undu wa gukorwo atiri wa kumenya mwihoko wakwa nduri thiini wa mundu ri we mundu wa we thiini wa ngai ngenyitirira ngai na nikio na ndina ibuku ndenda kuruta nigo nyoni andu atiri no ugerere maundu marito na maingi no rugame so ni undu ringi ndakuga ni atiriri ni tutigei gutinda ukiona mundu ucio ri ukuhikitie kana ucio uhikitie ri tiwe wa muciarie tie gutinda ona mukigera na ngero nake mweherere ndugatinde mugikinya handu ati no nginya mugerane ngero mweherere thie na kuri uguthie handu amukinye handu akugera na ngero gutwike ni mutinirie moko kana ni wikire maundu mathoni ta mau turaigua haha aba umweherere wethe thayu tondu reke ngwire wona weka ciiko icio ati twike marakara maku ndugu control mano ukuriha tondu ni kuri andu matarahota gu control marakara urarakara ukarakara piu na nikio kwira the Bible says marakara ma mundu matikinyanageria uthingu wa ngai tondu korwo ngai arakaraga na ithuiri ona tutingituraga muoyo no ni tha cia ngai na gukorwo he is slow to anger be a slow to anger person tiga gutangara kurakara orimo kagera ngero haya riu ri kwi mundu aranjuria kiuna tutigucokia ha we no kumahe namba ciaku korwo no wende mundu wina thina wa kihiko kana mundu ngenda Pastor Jane Mucina ni mutarani kana hi mundu ngenda umutare he mundu aranjuria kana we mundu kana we free riu kiu tugacokie mitambo-ini riu marore umere mundu ngenda gukinyira ri nigukuonia no uranjuria kiuria kiu ati kana we free kana ni uri mundu riu ugera muthikiria na mwiroreri uhoro ugicoka umere mundu ngenda gukuona ri akuonagira ku Facebook witagwo ata TikTok witagwo ata Instagram witagwo ata namba na wenda gutoe namba ya PA waku ri ucio ndona haria ngari-ini ri kiaria koragwo bangite kunyendi haya kazi kwako riu ri hana bari ukiaria ate mundu ngenda kunjariria no anjaririe through messenger Facebook ndetaga Jane Waithira so no njaririe hau hau ugo no mundu no agikinya handu tukirorekana ni urito ria wiho ni ukubatara namba tureke twambe tugerere tondu maundu ni maingi
Really? Okay, mama tabunda that why are men scared to approach women these days? Arume ne maretigira ko approach hiki. Muhiki tayo kona arume ne marari mo ko approach. Thina niki? Arume akibera gathira kau. Reke ngwire angikorwo we ndungihota ko approach mundu ri. Mundu no aremwo akifia rejection. Ona riu gwa kumwariria adege na men matendete rejection. Riu tawe wonekaga TV ni ri. Mundu angikwambia ko we ona. Na reke ngikwire. Mutumia oneka TV ni tajira we ungimwambia ko. Tomo yo kaga TV ni nawe. Na menyira sogotha. Nego thaka. Yani ati mundu oneka taru security ria mukorago na inye leo andu a media guku America ri. Mundu angigukinyira ku. Muthikira muroreri. Muthenya wa guthekona kuri na thina. Yuma tabarira njega ya mĩciĩ tukoragĩra horo wa increased marital conflicts. Rĩu ĩno nĩyo message thomage message ĩno kahora ya mũndũ ũcio ũroria ndona roria kana we mũndũ kana we free. Niĩ njĩtagwo Kĩari wa Prestige na until next time bye bye. Na tũrĩũka mũthenya ũngĩ tena Pastor Jane Muchina. Ririkana ku download app ya Lemfi ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria gũtũma mbeca Kenya kana gũtũmĩrwo mbeca gũkũ mena nginya pay bill na ĩyo nĩyo ĩna rate ĩrĩa njega mũno na wake download harĩa ũgwĩtio passcode wandĩke Prestige na transaction ya mbere wambe ũtũme $100 nĩ ũkũheo $30 umenye nĩ ngirinya cia Kenya thaa ici ĩyo nĩ mĩhuko 8 kana niĩ ndĩrenda gũtũmĩrwo nĩ andũ a Kenya kĩndũ mandũrĩte ndũmĩ ona ndũrĩte ndũmĩte Kenya no nyende mũndũ mwandũmĩre ranji ũmũthĩ njikĩria ithigũkũ. Haya bye bye ngai amwende na mwĩke wega until next time. Njĩtagwo Kĩari wa Prestige na niĩ njĩtagwo Pastor Jane Muchina. Bye bye. Send and request money from your family, friends, and acquaintances with Lemfi. With Lemfi, you can send or receive money from anywhere in the world to parties with a phone number or a bank account on a zero transfer fee within minutes, including receiving money from Kenya. You can use paybill and TIN numbers to pay expenditure in Kenya using Lemfi. Every time you send $100, you'll enjoy $30 cashback across the world. Lemfi has the best rates and you can't afford to miss on your phone via Play Store or App Store. Use Lemfi today and when asked for referral code, write Prestige and you enjoy the bonus. Be global with Lemfi today and enjoy bonuses on every transaction. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Pacific Waves. Milima yote, e Bwana unipandishe. Nataka nipandishwe juu zaidi ya mawingu. Nitaomba nifikishwe, e Bwana unipandishe.
Bwana